Akenya ni megubatara kurika miko-ini yao makiria thutha wa kuongerereka kwa maguta ma beturu na dithuru riri ari rita ria mbere mwaka uyu thogora uyu uracenjia. Kuringana na riboti ya komishoni ya guthurima mathogora ma hinya uria tuthiraga guku bururi-ini, thogora wa maguta ma beturu na dithuru ukwambatira na ciringi 5 hari o rita. Thini wa kaunti ya Nairobi, rita imwe ya maguta ma beturu igukorwo ikiuma ciringi 134 na thendi 72. Maguta ma dithuru maume ciringi 115 na thendi 60 hari o rita imwe, naguo thogora wa maguta ma tawa ni ciringi 103 na thendi 54 hari o rita imwe. Gukiri uguo, Akenya ni maheanite mawoni mao megi wongerereku wa mathogora maya, aingi makiuga ugaruruku uyu wahota kumahatiriria na njira nene kumana na murigo muritu uria kaingi ucungagiririo ni wongerereku wa thogora ya maguta thini wa honge itiganite cia wonjoria. Tugucoka mititu tondu ngasi ndigurika riu aria mahuthagira ngasi riu nginya mikarire ati mundu guikara tauni ni kurarema na ni gukurema tondu guku tauni maundu mothe ni mbeca. Nyumba ciongererwo, irio ciongererwo, mushara no uri umwe, maundu ni meguthuka na ni mathukire na ni tugucoka gicagi riu. Na nigetha abunge itu aria me thiini wa bururi mangicoka thiini bunge magerie guthondeka watho wa gucokia indo na thutha ni undu wa igoti ri bururi no wagire. No riu hari ukinyite uthiete na mbere muturire ukirituhaga mathina makiongererekaga na nikio riu na andu ni mararigwo megwika atia. Koguo tungihoya ndi ta mwananchi wa kawaida tondu rucio no atu affect mundu wothe icugurikire thirikari itu icugurikire maundu macio twanone gicugurikira maundu maria mangi na koguo no ino hoti wa gutema itemi nigetha maguta macoke thi na nigetha maundu maria marahinyiriria mwananchi wa kawaida macoke gucoka thi onamo. Komishoni ya EPRA yugite kwambatira kwa mathogora maya gucungiririo ni kuongerereka gwa thogora wa kurehe maguta guku bururi-ini kuma thoko cia nja. Bururi wa Russia ni umwe wa mabururi maria marehagira Kenya maguta na gasi, na githagathago kiria kirathie na mbere gatagati kaguo na Ukraine kurakuruhanio na kwambatira kwa thogora uyu. No ona kuri uguo kwina miario ya kugeria njira cia kuhoroheria Kenya murigo uyu na njira ya kweheria igoti ria uramati wa maguta riria ririhagio ciringi 18 hari o rita. Mugaruruku maya mekwambiriria kurutithio wira kuma thaa 6 cia utuku wa gukia rucio nginya tariki 14 mweri-ini wa kana. Wajirometa, Inooro TV.